Orege aikari a itura ria Gathiri Banana Kiambu moimururukire na njira nene makienda makaya mao mathikiririo. Marakaya ati kwina kihera kiuru kiroima kiganda kiria kigayanagia giko. Thutha wa takataka nĩ wĩkĩrĩa gĩũkaga nĩ mbĩa na kĩrĩ ona already nĩ twambĩrĩirie mũrukĩ kũigua mũrukĩ. Maandamano ma hau gabere matharirio nĩ borithi na andũ kaheri makenyitwo. Rĩu marenda thirikari iyo ikinya na ihinge kiganda kiu tondu ni ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Na gĩko kĩrĩa kĩ itũra rĩrĩ na ngi nĩ kĩingĩ mũno na mũhera mũru mũno. Twandĩkĩte marũa kuma ofisi ya county commissioner, tukandĩkĩra governor, tuka CC health, environment, tukandĩkĩra andũ acio othe, no hatirĩ mũndũ ũkoretwo agĩtũteithia. No mũrũgamĩrĩri Nora Gaki nĩerĩga gũtetera kĩganda gĩkĩ akiuga ti kĩara. Indi nĩ kambuni ya kwamũrania gĩko kĩrĩa gĩbuthaga na kĩrĩa gĩtabuthaga na gĩgacoka gũgĩkĩra makũnia-inĩ matiganĩte. Kisha ja inapelekwa to one of our composting site in Ihodhia, inaenda inatengeneza kitu inaitwa Soil Plus ama organic fertilizer. No ona mwene kiganda kiu agigitetagira aikari aya marateterithia ati no nginya kieherio itura-inĩ rĩao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kimani wa Gĩthĩnji.